Kuma kũrugũrio kwa mũthĩ wa gũkũngũĩra bamĩrĩ, rĩrĩ nĩ ikereka rĩa 30 na mũthenya ũyũ warugũririo gũkindĩra bata wa bamĩrĩ na makĩria gũthomithia mũingĩ gũcira mata, kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa cigũmagĩrwo nĩ moritũ rĩmwe citangĩhota gwĩtiria. 3, 2. Gũkũ bũrũri-inĩ, mũtumia wa President Rachel Ruto hamwe na minista wa ũmenyereri wa mũingĩ Florence Bore magĩtongoria ũkũngũĩri wa mũthenya ũyũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, maugĩte bamĩrĩ nĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ bũrũri na nĩ gĩbatiĩ kũmenyererwo nĩ anyiti itemi othe, erĩa aya magĩcakaya kuona ciĩko cia ndigano bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka. This annual observance of the Day of Families underscores the importance of family. Family is the bedrock of any society and the compass for human life. Families nurture, protect, and teach us all. According to the State of Life, Family and Faith Report of 2023, the family space is today characterized by increased incidences of divorce and separation, where divorce cases among women is higher than men, with 11% of women more likely to be divorced as compared to 5% of men. Ndũmĩrĩri ya gũkũngũĩra bamĩrĩ mwaka ũyũ nĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũgirĩrĩria hathara ya ũcenjia wa rĩera ta ũgwati wa ng'aragu na ngero ya mũiyũro iria itigĩte makiri ma bamĩrĩ bũrũri-inĩ na maithori ma kũrwo nĩ endwa ao. The theme of this celebration is both timely and necessary, as families are the biggest casualty of the extremes of climate change, threatening their well-being and prosperity. In some instances, generational wealth and fortunes have been destroyed, and also to add that it is mostly women and children who bear the brunt. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.